taru ni turari horo wa H pylori muno na twikaga atia ikoragwo cycle uguka H pylori infection wiro a positive uheo dawa thutha wa mieri 3 no ugacokerera kumenywa ringi tondu lifestyle dia cenjirie. Number 2 ni turanyua tukahuthira kindu very strong kanina H pylori iyo na ni H pylori ti saitani uguo tutingimweta ni muru uguo aingiha muno nigwe muru na nyiha muno nigwe muru so wagano gwika atia kunyua kindu kigagatu make it a tradition nigetha nikitu kindu kiu kigatwitagwo probiotic ri yuragaga bacteria yo nyingi njuru na ikahe breeding ground ya eno njega na yegitagwo prebiotic hena probiotic na hena prebiotic nyonaga andu makinywa apple cider vinegar na kiyo ni prebiotic so prebiotic ri ndari na hinya mwingi wa kuraga kindu kiu kiuru bacteria icio njuru so ndenda gucokerera kuga atiriri ni tucokerere indo citu iria ngagatu mutumia uria wa ciara tene aheagwo curu mugagatu njahi ngagatu irio ngagatu no ndweciragia ni tumenyaga ni cirutaga iria but ni ciateithagia nda yake nigetha hote guthikio ro wega. Ndimu ne njega? Yes, ndimu is citric acid. Sheshe ni hakuhe nawe.